Gicimo nĩ thengio mũno mũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha kũrĩa tũrathiĩ na mbere na kuoya mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ gũcagũrwo kwa maobitha erũ a rũhonge rwa IEBC kana komishona ya IEBC. Na ĩmwe kwa ĩmwe tũingĩre mawoni-inĩ ma mũikari wa Naivasha atũtarĩrie hihi mawoni make kana akĩrora nĩ kĩbarũa kĩrĩkũ kĩng'etheire maobitha aya erũ maracagũrirwo a IEBC. Na ĩmwe kwa ĩmwe ũgũtwambĩrĩria na marĩtwa maku ũtwĩre kũringana nawe rĩ nĩ kĩbarũa kĩrĩkũ kĩng'etheire maobitha aya erũ a IEBC. Niĩ njĩtagwo Maina ndĩ mũhũri wa biacara Naivasha ĩno. Kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kwĩra andũ acio nĩ marute wĩra na matikahakwo nĩ mũndũ atĩ apendere mwena ũtarĩ guo, na meka ũguo tũtirĩ na thĩna ithuĩ. Hihi gũgĩkinya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 rĩ, kĩbarũa kĩa gĩthurano kĩa mwaka ũcio nĩ kĩrĩkũ? Nĩguo maikare mamenyete atĩ gĩthurano nĩ kĩrĩ maũndũ maingĩ matakorwo me mega, nĩ magitĩre tũtigakorwo na mbara. Thengio. Kuhĩrĩria haha ũtwĩre marĩtwa maku no twĩre kũringana nawe rĩ mawoni maku ma kĩbarũa kĩrĩa kĩng'etheire maobitha erũ a IEBC nĩ marĩkũ? Kwa marĩtwa njĩtagwo Wainaina wa Ngathĩti kuma Naivasha taũni. Kĩndũ kĩa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ thirikari nĩ gũtũthondekera kamĩtĩ ya IEBC. No rĩu gĩbarũa kĩrĩa kĩ mbere nĩ ũrĩa kana nĩ mekũhota gũthondeka gĩthurano kĩna waragania. Mbere ya gĩthurano kĩu rĩ nĩ maũndũ ta marĩkũ ũguo kana nĩ wĩigĩrĩrĩki ũrĩkũ magĩrĩire nĩ gũkorwo mahingĩtie mbere ya tũkinya gĩthurano? Kĩndũ kĩa mbere nĩ gũthambia register, na wa kerĩ nĩ tũrabatara kura cio moithie kura na njĩra nene mũno matekũhingĩrĩria mũndũ ona ũmwe makĩria mbeũ njĩthĩ. Thengio mũno. Kuhĩrĩria ũtwĩre marĩtwa maku no twĩre mawoni maku igũrũ rĩgiĩ maobitha erũ a IEBC. Kuhĩrĩria. Haya, kwa marĩtwa njĩtagwo John mũikari wa Naivasha. Cokana hau hanini. No niĩ ũrĩa ingĩhota kũmera nĩ atĩ nĩ macagũrwo no makorwo makĩmenya marũgamĩrĩre bũrũri matirarũgamĩrĩre mũndũ, koguo marute wĩra kũringana na ũrĩa magĩrĩire. Hihi gũgĩkinya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 rĩ kĩbarũa kĩrĩa ũrona gĩgũkorwo kĩng'etheire IEBC mwaka ũcio wa gĩthurano gĩgũkorwo kĩrĩkũ? Kĩbarũa kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩmagũmĩire nĩ gũkorwo atungana andũ ogĩ matungana andũ mathomete. Wa mbere nĩ mabataraga makĩmenya ũrĩa meka ũndũ ũrĩa kũringana ũrĩa wananchi marenda. Thengio mũno. Gĩcimo macio nĩ mawoni ma mũikari wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Naivasha agĩgĩtũtarĩria hihi mawoni kana matanya make igũrũ rĩgiĩ maobitha erũ a IEBC. Na ĩmwe kwa ĩmwe ndĩmũcokerie mwaro na tũthiĩ na mbere na kũigua mawoni kuma kũrĩ aikari a icigo ingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No kĩnyamũkĩra kuma Naivasha na gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.